Thutha wa tharĩkĩra ya wetano kiumia kĩhĩtũku kũrĩa athii atatũ moragirwo nĩ aici a mahiũ metuĩte athii mwena wa Kainuk Turukana, nĩ gũkoretwo na wagagu na ona ngari cia maabitha a borithi iria ciacinirwo nĩ ekinaĩ acio itirĩ cieherio. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ rĩu ona gĩthomo nĩ kĩhutĩtio nĩ ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Philadelphia, aici matuĩte rũgiri rwa cukuru ũcio makĩgeria kwĩhithania na rĩu arutwo matirathiĩ cukuru. Kũrerĩkana cukuru-inĩ imwe nĩ marahahũra na kũnyarira arutani arĩa marokaga gũthomithia. Rĩrĩa arutwo a junior secondary merĩga gũcoka cukuru, cukuru wa Al Nur ndwamũkĩrĩte arutwo magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. President Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete kũhũrana na aici a mahiũ arĩa mararũgamia mĩhang'o ya o mũthenya ya aikari arĩa marĩ kaunti-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũici wa mahiũ. Nimeambia waziri wa defense, nimeambia waziri wa internal security waketi chini, hiyo area yote ambaye tuko naye na matatizo, tumesema from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days. Macibu a matũra nĩo marahe mũingĩ mwĩhoko makĩmera ona gũtuĩka maraikara na guoya kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, thirikari nĩ ĩhotorete kũhũrana na aici aya. Kaunti-inĩ ya Samburu nakuo, kamwana kamwe karĩa kararĩithagia mahiũ nĩ koragĩtwo nĩ aici a mahiũ arĩa marerĩkana maumĩte kaunti-inĩ ya Baringo. We are feeling painful, my friend. Sisi hapa watu 20 tu, 24 tumesika na ni wa vijana bana. Watu wamesoma, sisi tumesoma, sisi tunaendelea na maendeleo hapa. Tunalima na tuliko na ng'ombe ndogo ndogo hapa hivi, sio? Lakini nataka kuambia nyinyi, mwende mfikirie bana. Ama mtuame kwa hii Kenya bana. Mwache kutusumbua hapa. Ng'ombe zote imeenda ambaye hii watu wanategemea. Sasa hawa watoto watakula nini? Hawa watoto watasomeshwa na nini? Hii shule ya Lorian imefungwa. Watoto imetoroka kwa sababu ya ile moto ya jana. Marisasi inapiga mpaka shule ndani. Watu wametoroka area hii. Rĩu mwĩhoko wa aikari arĩa magũmĩirwo nĩ ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri nĩ atĩ watho mwerũ wa President Ruto wa kũria maabitha a mbirarũ marutithanie wĩra na maabitha a borithi nĩ ũkũmarehera ũhorohu wa naihenya.